Riri njatukano cia utongoria irathiĩ na mbere kwĩyumĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte gĩtaru-inĩ kĩa Mount Kenya, o mũndũ akĩgeria kwĩhurĩria na gwake na gũthima na icoka cia gĩũteti. Atongoria kuma ituri ngũrani cia bũrũri no marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia wĩiguano gatagatĩ kao. Ũmũthĩ atongoria a gĩtaru gĩa Gicua-ini magĩteanĩria ngũrani ciao cia gĩũteti. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi na ũrĩa warĩ gavana wa Mombatha Hassan Joho. Atongoria aya nĩ matabanirie gĩikaro kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maspika a mbunge ciothe ithathatũ cia Gicua-ini, ambunge na maseneta othe athure na magavana a hau kabere na rĩu, hamwe na maminista Aisha Jumwa na Salim Mvuria. Tulileta wale mawaziri wetu wawili, waziri Mvuria na pia waziri Aisha Jumwa ambao yuko hapa. Tumewashirikisha katika mazungumzo haya, manake hayakuwa mazungumzo ya kisiasa bali ilikuwa mazungumzo ya vipi tunaweza kushikana mikono kuleta maendeleo. Kuringana na spika Kingi na gavana Joho, Wuiguano urongoreirie kugacirithia uthii wa nambere wa mwena ucio. Kwa hivyo tukunelea vyema kwamba ni muhimu tuje pamoja bila kujali mirengo yetu ya kisiasa kuzungumza masala ya kimaendeleo, kuna kwamba katika awamu hii ya miaka mitano ya serikali hii ambayo iliyo kwa sasa, ni vitu gani hivi ambavyo kama viongozi tunaweza shikana kusukuma ili kuleta maendeleo katika ukanda ule wa pwani. Tumesema kwamba tutaweka ajenda ambayo inamgusa mpwani yoyote kimaendeleo, na matarajio yetu na mahitaji yetu katika serikali ya Ruto sahihi, President William Ruto, twende, we have a structured engagement with him on how we can develop the coastal region kimaendeleo. Makimurika shiegi kuneano kwa gishukiro kia Amerika ya Mombatha kurira matu wa kaboni shia dokiube. Atongoria ni mori tie makuruhanio rĩu makĩhoya gĩikaro na mũtongoria wa Florida gitarĩ William Ruto ni ũndũ wa ndeto ĩno. Kwa sababu sasa hivi katika kaunti ya Mombasa kuna mazungumzo muhimu yanaogusa bandari ya Mombasa, na mazungumzo ya privatization ama concession ya bandari ya Mombasa, bandari ya Lamu and possibly hata bandari ya Shimoni and any port that will ever be created in the future in our region. We have decided we will seek audience with the president to engage constructively in a manner that the people of coastal region wawe na msemo katika rasilimali yao. Oho, nimeranĩire gũtabania mĩcemanio makĩria ĩrĩa kũrehe mwanyiti itemi ngũrani kuma mwena ũcio. Lakini sisi kama jimbo la pwani tumepitisha leo, tutakuwa na umoja wa kuunganisha viongozi wetu wote katika jimbo la pwani on what you may call unity of purpose. Mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku, spika Kingi nĩ ageretie kũmba kĩama gĩa gĩũteti kĩrĩ mbathi ya kũnyitithania andũ a mwena ũcio, no igeria rĩake rĩkĩringa ihiga. Na Wuiguano ũyũ mwerũ wa atongoria makoretwo magĩũkanĩrĩra kwa ihinda gĩũteti nĩ kĩonererio na atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mangĩenda no manyitane gũtetera mũingĩ wa kĩrĩma na maũndũ marĩa mamakoniĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.